Tuoka toka ina tugatuma. Hemo ndo etagwo karumbeta. Na nĩ mũini. Etagwo karumbeta Komo. Karumbeta no ratoinira ndagĩka ĩno. Haya, kamũira ciake makinyĩte. Nĩenda mũini oka, ai bara kwa mashika. Tokĩra tũgĩa rwĩmbo. Ino tiguo. Ino mũkenete mwana Afrika. Ai kama mwana Afrika ndio ndio mũkeni. Niwe chef Kalemba. Asanteni sana. Ejamura adime. Tunaanzia tena haha na anzia tena roka. Tũthitũnyitanĩire nginya gĩthaa kĩrĩa tũrĩrĩkĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karumbeta tondũ etiarĩ. DJ Pashweri. Wapi makofi ya DJ Pashweri? Nikie mwangu abuye na madara. Wapi ndugu ya DJ Pashweri? Wapi ndugu ya DJ Mokorino Otare Matugu? Sabe ndo vile nashi. Wapi DJ ya Mo. Basta. Mwili tulele ndo roho wake. Mwili tulele. Oya mudako. Mwili tu. Sheri. Sheri masisio. Nikie mwana hanji ha sheri masisio. Wapi ndugu ya DJ masisio? Hebu ndo ani mlahake. Witaka tawe. Waredo. Wapi ndugu ya? Salem. Ora isina burha wake. Kwa tujitiriyo. Wapi ndugu? MC tole hona baadaye. Hiyo tunapata kile ya hizi. Kama kuna apostle. Yeah. Apostle ingia. Apostle karibu. Wewe kama wa. Akimwa. Wewe unataka ngoma asia tuna. Uko ngapi? Alikuwa shetani roho. Walika shetani roho. Alikaja kwa wae. Shetani ajalala. Sana asante sana tukitofaka moja. Karibu sana mchungaji. Toito niete ogwo. Security iko sawa? Nende iko ine. Na aria please aria maturugamirire gwiciria MC internet kutairo cia maturugamirire tutuki matamburaga. Atiro ndo. Omundu ritari yake. Yes. Na kai tuthio kwa kwamba nginya we karumbeta. Wapi ndugu ya karumbeta DJ twende karumbeta. Tuende. Haya. Darwasi kogopia.
karubeta. Kai. Karubeta atume twenyukire haha. Imagine ndĩrona. Ndĩrona. Wewe sona. No gũcoka rĩngĩ. Karubeta no gũcoka rĩngĩ. Rĩu thaici gũcoka kũrĩa wĩra-inĩ. Gũcoke nĩ gũcoka harĩ njũĩ-inĩ. Orera. Nĩ ina mũno. Orera. Na manĩko karubeta nĩko. Ona igoti rĩrakwĩra. Ena nginya kanjũ. Ore karubeta. Mahũa. Haya. No tũkũnyua ageni tũno maroka, aini tũno maroka. Wapi nuru ya Karoya Junior. Asante sana. Na rĩu tũkinyĩte ũkwanate mũnene twendeu. Tũthiĩte wega biũ. Na tondũ DJ nĩramenya ũrĩa irĩ wao wake. Hena mũndũ gwĩkĩrĩte hau ũgacoka aruta. Mũhutĩrie we ũcio. Ũcio gwĩkĩrĩire. Ũcio wĩkĩrĩte ri. Naro aruti. Nĩaramenya nũ. Nĩaramenya nũ. Nĩ mathira. Na nĩ wega kĩrĩ tũmaririkanie atĩ mũndũ wothe ũroka gũkũ ndakorekorete njĩra. Aca ndũrĩte njĩra. Gũkũ kwa Chapa Themba. Gũkũ nĩ gwa Chapa Themba. Yes. Na nĩ ithuĩ twĩtirie harĩa mũrango-inĩ tũngĩgũcorete mbirika. Wona mbirika ũgoka, wona mbirika ũgoka. Nĩ ũndũ wa cai. Gũkũ nĩ gwa Team Master. Yes. Na nĩ wega ũkore kwĩna tugatiri maikarĩte kũrĩa rĩ. Mũtungatĩri ici. Agakora kwĩna tugatiri me kũrĩa mũico. Atugatĩri me kũrĩa. Moke maikare haha ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Nake mũini ũrĩa wakinya, angĩkorwo ndũreciria DJ ndarĩ na rwĩmbo rwaku, ũkahe DJ, ũkamũnengere rwĩmbo, nĩgetha ndũkauge MC acio matinakũhe rwĩmbo. Kũngĩkorwo wee ũrĩa wakinya, na ndamenya Ceci Mwananga rwĩmbo rwaku mũtungatĩri tiguo, wee wĩtama. Tondũ tũrakũgoca Ngai kũgoca biũ, tũcokete na kambuni nyingĩ mũno irũgamĩrĩire igongona rĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere gũcitambũra ciothe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Our host atigĩtie hanini mũno, atigĩtie hanini nĩgetha aingĩre tũratũtũrana mathaa kũringana na thaa iria ekugĩte ekũingĩra gũkũ citigarĩte o hanini, ciatera o hanini. Koguo ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mwega. Handũ tũra kambuni njega mũno ĩretwo Emmaus. Acio marĩ o gũkũ ena ĩngĩ yao ĩretwo Farmfort Limited. Acio othe megũkũ tũra kambuni makĩria ma 40 na ciothe tũgũthiĩ tũgĩcitangathaga. Na wona twagwĩta warĩrie kambuni yaku ũgetĩkĩra gũka na ihenya tondũ ithaa rĩrĩa Gathemba ekũingĩra haha rĩngĩ mathaa no gũkorwo makunĩrĩte na rĩngĩ nĩ hegũkorwo hega. Koguo DJ ona mũini ũharĩirie hau ũguo no tũrutĩre rwa Apostle twambe tũrũthie wega tũthiĩ rwa Apostle no mũmenyerera mũno tondũ no akwĩroka akũrute ngoma ũrĩa ũragĩra nduthi toka bebe toka kwa ngapi
so much. Jikayo go ganyaro gosho. Dinonga mamia gosho, ndonga atiri gaya gosho. Gai bitone mwega. Na hindi ciothe njĩtagwo Apostle Igua Kayole kana Akorino Kenya 1 nĩ niĩ ndĩrarũraga Facebook-inĩ cia mĩrĩndĩ na Ngai witũ nĩ mwega nĩ twoka nĩ tondũ wa Chief Gathemba nĩgũgĩikia gwatu ĩkĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ĩtiguo nĩgetha mũndũ uma haha nĩ ahorerete harĩa ndegũcoka gũgĩtwo rĩngĩ namba tũrahũthĩra ĩno ĩ haha tũrahũthĩra namba ĩno ĩ haha ũguo Sira ikuite Ngai akũrathimĩte mwana witũ Ngai ikuite thaa ici yejo cokia kĩrĩ cia kũruta ndĩrona ikĩro cia kũruta kĩrĩ cia kũruta hau nĩ gwĩkĩra intaneti mwana witũ haya tũgĩthiĩ na mbere ũguo kũmwĩrĩte kũrĩ andũ matũnyithĩte mbaru igongona-inĩ rĩrĩ na ngeciria twĩ MC Gaspar tũgĩthiĩ na mbere na ndĩmũcokeria ngatho agathora arĩa othe matũnyithĩte mbaru igongona asante sana na tũkwanjia na mũthuri ũrakinya kuma kũrĩa Karatina mwene Ndabe Hotel Ndabe Place Lodge kuma Karatina asante Mr. Kabiro wagani ũrakinya ũke haha nĩgetha maũndũ mathiĩ wega tondũ harĩa mũkago ũyũ tũrĩ nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ Blue Springs twacokeria Mr. Hunja ngatho twacoka kũrĩa mwena wa Karatina kũrĩa twacokeria mũndũ ũmwe twoka biũ kũrĩa Ndabe Place twathi kũrĩa bypass twaka mũndũ tagwo OJ Kerwa OJ na tenia tũnyitĩrĩire mũno na njĩra nene makĩria koguo asante sana Kero asante sana Mr. Hunja asante sana mũndũ wĩtwo Kabiro wa kũrĩa Ndabe Place kũndũ kwega mũno mwena wa Karatina he mĩkawa ĩngĩ tũkĩmwĩraga twĩna MC haha no twambe tũrĩkanie na mĩkawa tũgũthiĩ harĩ ũtanjĩra kĩrĩa kĩngĩ tũkũgweta. Thank you so much. Baraki haje tuthiĩte wega mũno na rĩo kũrĩa wathiĩ kũrĩa Ndabe ndũinũkaga mũndũ athiĩ akahorera wega kũndũ gĩinũka. Thank you mũno Gabiro nĩ ũndũ wa gũkũ. Kwĩna andũ maretwo Modern Furniture Pacific me gũkũ. Hau nĩ harĩa magũthondekera itĩ njega. Exactly. Itĩ njega, metha njega, sturu njega, ona no ũngĩenda shati ya mbaũ nĩ gũthondekera. Shati ya mbaũ. Tuthiĩte wega tondũ twĩna iheo tũraheana handũ haha twĩna hoops cia kuma kwa mũragĩra Modern Pacific koguo nĩ tũgaciara haha tũkoria mekaga atĩa watũcokeria twĩna iheo nyingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩkũhe. Kwĩna andũ angĩ maretwo Infinite Hair Care acio nĩ agũthondeka njuĩrĩ na nĩ mena tũkũbia tũtũ mena ngũbia cia njuĩrĩ na manjĩra ndeta mũndũ ũmwe ngamũria mekaga atĩa nĩ tũheane tuothe mena kinya hoops koguo Infinite Hair Care aka no akũigana twekĩra kauta mwaguo athuri nĩ mathondekagwo nĩkĩega ũguo anajikara na kwa ũguo ikara na kwa ũguo Infinite Hair Care wega ũngĩthiĩ harĩa ndũigagwo ũgathiĩ ũkaraini hau ndagĩka cigana ũna nĩ warĩka nĩ wathondekwo nĩ wathakara na kwanja rauga atĩrĩrĩ hair care we serve with love ũgĩthondekwo rĩ ti gũthondekagia ũguo no ngĩra gũcererwo no ũtiga mũtwe athondekage ũkĩoraga exactly ũtige hau megũkũ no marĩtũgeithia na marehe kĩndũ onao ona megũkũ sana gũtũnyitĩrĩra Infinite Hair Care kwĩna angĩ maretwo Signature Shoe Plug na nĩ iratũ signature ta gĩkĩ wĩkĩrĩte mageka atĩa mageka horo wenda ũkĩaria ũkĩhũrĩte signature kĩratũ gĩothe ũrenda wenda kĩũpeni wenda gĩcamwa kĩhau signature megũkũ na nĩ mũgũka haha twarie makĩria ũhoro wa iratũ na maiga maraheana kĩheo hena iratũ mena cio mega gũkũheanĩra o haha koguo wacokia kĩũria gĩa kũigana kĩratũ nĩ gĩaku gĩakũigana ũgathiĩ nakĩo kwĩna angĩ maretwo Farmford Real Estate Farmford aya twĩnao haha arĩa nĩwona wega mendagia mĩgũnda properties na manjirie tene gũtirĩ kũndũ mataragia mĩgũnda twanjĩte kũrĩa mwena wa Malindi gũka mwena wa Nanyuki gũka gũkũ mwena wa Matungu gũka gũkũ mwena wa Rũirũ kila pahali mekuona kũrĩa tũtagwetete mena kina Naivasha ndĩramonia Naivasha ona Naivasha menayo ĩtituo na nĩtũgũtarĩrio mbei na ũngĩaria wega maya ũngĩaria ũmũthĩ mena offer mena offer mũthenya wa ũmũthĩ ũguo wearia wega na Farmford nĩ megũbanga wega exactly kwĩna angĩ maretwo Affinity makomborithagia ngari wenda gũthiĩ Mara wenda gũthiĩ kũ Affinity ngari yothe ũrenda maretwo Affinity Car Hire Affinity Car Hire
wathi handu oya ngari yo ucokie hwaini kana muthenya uyu ungi na no ukombore ona ngoro wathi handu nayo oya ngari igakwa hau nginya wikaraga ikara thĩinĩ mbere moke moe na maranjĩra nĩ ngari yothe ũrenda ti probox mbere ya mena ngari ciothe mena Prado mena nginya teo yaku mena ndũkombore yo Prado wĩikare hau ũmĩone tu wĩhũre mbica coke mbere moke moe ũcoke tũmĩna yes kwĩna